Thengio nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũsubscribe. Reverend Ben Kiengei wa kanitha wa JCM nĩ atuthũra Gicanjama na ndeto ici ciakanĩtie mwaki gũkũ social media na ikagithia ha Kenya toro cia Akothee na Muthungu wake. Kiengei nĩ ahuha mwaki na ndeto ici na atũma andũ makorwo makĩaria ndeto ici na njĩra nene mũno, agĩtuthũra Gicanjama kĩa mĩario. Akothee arakorirwo akĩra Kenya atĩ nĩ arakoretwo akĩhĩtũkĩra maũritũ thutha wa kĩrĩa aronanirie ta gũtigana na Muthungu ũyũ wake, Muthungu ũrĩa maragĩkorirwo magĩka nake ũhiki ũrakĩrũgamĩtie Afrika ĩrĩ othe. Kũratuĩka Omosh ararĩ mũthuri wene, mbica cia ũhiki wao na mũtumia wake ũrĩa ũranonekana nĩ Muthungu igĩtambio gũkũ nenda-inĩ. Kiengei akĩruta mawoni make nĩ akorwo akĩaria igũrũ wa gavideo gakoretwo gagĩtheremio gũkũ social media kegiĩ ũhiki ũyũ wa Akothee na Muthungu wake. Kiengei akiuga, and I quote, hapo kwa invest together kalifungua tu macho kakashindwa Jehova to invest nini. Andũ nĩ magĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Kiengei thĩinĩ wa ndereti ĩno na makorwo makĩũithia mawoni mao thutha wa gũkorwo makĩria makĩamũkĩra video gaka karĩa Kiengei agĩkorwo agĩikia nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũsubscribe na turn on your notification. Tushamanie in our next one. In their hearts for one another will cause them to work together, will cause them to invest in doing whatever it takes to make it take